Gogana maweko make ushomorori wakwa Jugewe niajiganete niahete thayukuna Anyedire rere iteyoe deyonaga itare bata Akeninera kieha goro agetoma jagadare Onaikiaga maodo maige Maria mede tonia do Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Onaikiaga maodo maige Maria mede tonia do Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Gogana maweko make ushomorori wakwa Jugewe niajiganete niahete thayukuna Anyedire rere iteyoe deyonaga itare bata Akeninera kieha goro agetoma jagadare Onaikiaga maodo maige Maria mede tonia do Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Onaikiaga maodo maige Maria mede tonia do Onaikiaga otoga moige Dina Jesu de sawa Dina Jesu de sawa Githeti thatushidoirie kuona tendere omuoyo Tikwagerera gukirage ni utugi na thashaku Ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte Ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene Onaikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Onaikiaga ũtonga mũingĩ Dina Jesu de sawa Onaikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Onaikiaga ũtonga mũingĩ Dina Jesu de sawa Onaikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Onaikiaga ũtonga mũingĩ Dina Jesu de sawa Onaikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Onaikiaga ũtonga mũingĩ Dina Jesu de sawa Onaikiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Onaikiaga ũtonga mũingĩ Dina Jesu
ona ikiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu na maria makenagia maitho maria makenagia ngoro maria matumaga mundu ikare mukenu ndina Jesu ndi saba muthikiriria ne thaa 5 cia rucine twambe tuthomerwo mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge nituracokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 5 cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo. Andu ethĩ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũteta kumana na wagi wa mĩeke ya mawĩra ona thengia gũkorwo na gĩthomo kĩa igũrũ. Nĩ thĩna President William Ruto eranĩire kũng'ethanĩra naguo mĩaka ĩna mĩthiru rĩu akĩrahĩra gũthondeka makĩria ma mĩeke 500,000. President arahĩte mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ wĩra kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Nyota hamwe na mawĩra ma kũrĩa nenda-inĩ cia kĩrĩu. Moses Ngigi nĩaranĩirie na andũ ethĩ. And let us not incite the young people of Kenya on matters unemployment. It cannot be sorted out in one day. It was never sorted out by the previous administrations. I am working on it now. That is why we have 320,000 young people working in our affordable housing. That is why we have 200,000 young people working in our digital jobs framework. And that is why we have 400,000 young people working outside Kenya today. Ni President William Ruto akiraha uria thirikari yake iturite mieke ya mawira kuri mbeu njithi no matura-ini mbeu njithi aya matongoretio ni Wairimu wa Mutahi kuma Thika maugite thina uyu no uthiite na mbere na kugumira mbeu njithi na muno makiria aria marahumbo thumbi thutha wa kurikia mathomo mao na magacoka kuhunduka na mucie. Unajua ukienda kutafuta kazi pia unaishangwa experience, uende upate experience alafu na bado ikuja kwa ground bado ukose kazi. That's hard and tough kwa pande yetu juu tuko wengi. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩkorwo tũkĩrahĩra kĩnene kuona yuthi a Kenya tũtikoretwo tũrĩ mawĩra. Wa kerĩ no o mwaka nĩ tũrakorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo graduation no tũtirĩ twakona thirikari rĩ ũria aya ma graduate rĩ mathiaga kũ. Ũkona rate ya unemployment ĩrongerereka o mwaka tondũ kũrĩ arĩa ma graduate nginya last year meko muthenya wa mothe. Indi akiariria kigomano kia mbeu njithi tauni-ini ya Thika mubunge wa bunge ya gitaro kia East Africa Iala Maina Karobia augite mbeu njithi aingi ni kwaga magaga uhoro wa kuigana wigie kuhuthira kigina kia mbeu njithi kuma kuri honge cia thirikari kwiguna na kwiyandika mawira. Kene ni maundu meri andu aria makoragwo macani-ini na kahua-ini mathondekaga mawira through cooperative movement. Goko gwitu Thika ni ndera anake meregister manyitane ata 15 mathondeke grupu icio cikahota ku access mbeca cia thirikari na mbeca cia thirikari citire mwene tita mbeca cia bengi iria andu maroagira kana iria ngioka utahwo. So ni twama encourage na twamanengera namba ya mundu uria ungimateithia guthondeka ikundi iria cire mateithagia kuonjorithia na kuheo mbeca ciao. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngigi. Tukiuma Thika tuthie kuria ukabi-ini kuria muingi wa Magadi kuoneka njĩra ya ithũĩro marenda thirikari makuruhania harĩ mĩario ya kũhingũra kambuni ya Tata Chemicals hamwe na mendekithia mao ni kambuni ĩyo kuongerera namba ya aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo kĩganda-inĩ kĩu kuma mwena ũcio wa Magadi. O ningĩ no marenda kambuni ĩyo kũmatambĩria maĩ matheru ma kũnyua na kũnyita itemi harĩ mĩhang'o ya ũkũria wa itũra rĩu. Kambuni ĩyo yahingirwo mweri mũthiru nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara wenji-inĩ wa mahiga ma goro ta ũrĩa mwandĩki witũ Lea Wacuka wa Kĩaria aratumenyithia. Makiaria marĩ taũni-inĩ ya Magadi Kajiado ya ithũĩro aikari aya maugĩte mamwe ma maũndũ marĩa marenda marũmbũiyo kambuni ĩno itanacokereria mĩhang'o yayo ni wandĩkani wa mawĩra na uheani wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Tunataka kusema kwamba hii kampuni watu 27%, asilimia 27 ndio watu wametoka hapa wameandikwa kazi. Asilimia 73 wametoka
huko nje. Nataka kusimama leo tukisema tunataka watu wetu wachukue ile kitu ambayo CDA inasema. CDA inasema local community inafaa kuchukua 70%. Na ndio leo tunasema 70% yetu 70 tupewe. Na tunataka pia kusema hii kampuni iko na managers wengi sana, wakurugenzi wengi, na hakuna hata mkurugenzi mmoja ametoka kwa kampuni kwa community yetu hapa hivi ya Magadi Ward. Unapewa 20 liters ama 40 liters a week. And you know here you have got a very large family. Kuna watu wanategemea. Sasa kuna hata uwezi pia mifugo, lakini ile 40 liters unapewa by week haitoshi. So we are still, na wanasema wanatulipia maji, wanatupea maji. So we wanted to tell the national government and the county government wasiende wakasema ya kwamba wakaona media wakasema kwamba tuko satisfied. Oho marenda gicunji kia mugunda wa eka itanyiheire 200,000 kiria kambuni ino igwateire na matiratumira igicokio kuri muingi, na oho ndeto yegemainie na uthingiciri wa maria maturigiceirie irumbuyo. The Magadi community demands are as follows: 1. Full implementation of CDA and environmental compliance as per the law. 2. Return of more than 200,000 acres of land not under mining activities back to the community. Nĩ kumana na ũguo morĩtie gũkuruhanio mĩario-inĩ gatagatĩ-inĩ ka thirikari na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩguo maneane mateta mao na mahote kũrũmbũiyo. We as a community want to urge the nation and the CS Joho, the governor of this county, the senator of this county, and also the MP of this constituency, that this matter was taken over by the national government through CS suspension, and we are calling upon them as they are deliberating these issues of compliance with our company around, that is Tata Chemicals. We want to be involved fully because there are a number of things we are also raising, right from employment of community members of Magadi. It is an issue and a thorn in the flesh which we need fully compliance to the same on our own. Mihango kambuni neno erigite kurugamio ni minista wa weji wa mahiga magoro Hassan Joho kurumirira kiria augite ni kwaga gukinyaniria maundu matiganite ma weji. Ngiribotera Inooro FM kuma Magadi Kajiado ya Ithũĩro Getwo Wacuka wa Kiari. Thaa ithano iraitukia ndagika 7 niguhunduka na matuma mangi wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. My cousin. Oyo nie. Atiriri kari ke kirathi na mbere. Torwebo. He. Guko nero cikaga. Ni ndona nero bacika. Kuma practice ore tugwika. Angĩkorwo ũcio nĩ teacher Beatrice ũgwĩka ũguo ndona rĩ. Imagine. He ni ũhoro mũnene andũ akaratũ nĩ makena. Ta video kau matũmirwo. Nĩ megũkena mũno rĩu rĩ. Nderwo ndĩmũgeithie. No. He andũ maramuthikĩrĩria me harĩa Thĩka. Nĩ arata akwa. Me handũ hetagwo Genesis Coaches. Harĩa Thĩka. Metagwo Jeff na Kate. Manjĩra nĩ maramuthikĩrĩria mũno. Na matirĩ hĩndĩ marĩ mahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ithaa rĩrĩ rĩa Praise and Worship. Wow. Kana Praise and Worship. Rĩu rĩ nĩ ndona choir master uma mũndũ ũgwĩtwo Johana. Nĩ Johana. Johana kũhana atĩa mũndũ witũ? Anogete ĩ. Gũthiĩ nao. Ũrĩa Juja Farm no kwega. Juja Farm nĩ kwega. Kwĩna thayũ wa Ngai. Okay. Na kaheho karoka. Nĩ kwaroka kaheho. Na kaburo kanyinyi. Na kaburo kanini kamaitĩka. Ni mzee ahana atĩa? Mzee ndarĩ na ũru arĩ hau. Tagwo James Waweru Shege. No araturĩra andũ indo. No araturĩra andũ indo cia cuma, mĩrango, dirisha. Na no araka tondũ no fundi wega. Yes. Mũgeithagia mũno. Nĩ ndĩmũgeithagia mũno mena rĩrĩ. No kwenda mwĩre njenjeraga na andũ a rika rĩake andũ mekũhota kũndara. Yes. Na mekuhe njĩra njega cia kũnũngĩrĩria. Rĩu rĩrĩa ngũheo mahinda nĩ mama Wayne rĩ ndigũgĩcera mwena ũcio njoke ndĩmũgeithie. Ona mũthuri ũngĩ ũkũgeithagia mũno rĩ nĩ awa witũ etagwo ithe wa ndogo. That man is 88 years. Wonderful. Na nĩ atũthikagĩrĩria. That's a clean airplane. Yes. Arathimĩtwo kũrathimwo. Kabisa. Mũgeithie mũno wacoka kũrĩa Juja Farm. Nĩguo. No mere no wĩyũmĩtie. Na no ũratindĩka. Asante sana. Rĩu rĩ. Ona ũyũ ndũngĩamwĩta choir master. Ũngĩamwĩta mastermind. Mastermind. Tondũ rĩu ũrĩa egwĩkaga rĩ. Rĩciria rĩu.
kaundu kau uguo ronaga giko ri kwiciria mwiroreri acemani nako ri niwe kuruta mawoni uge twanogai uge ni atia wow wanyuma hakuye kumagirira tumai twandukai Naweka wega. Josephat, how are you? I'm very fine. Josephat record kuhana atia? Kwagirite fiyo. Na ndina ngeithi ciaku. No wageithia. Muthuri gwitu Peter Mushiri. Peter Mushiri. Ucio ni my dad. Wonderful. Yes. Ekuria Kirinyaga. Ekuria Kirinyaga. Kirinyaga Central. Yes. Kuria Kirogoya. Kirogoya ari. Yes. Ekuo datindite muthenya wa Thursday. Kwari kuhana atia kau heho? Kwina kaheho. Na ngikena muno ni urimi wa macani na kahua. Ndakenire muno. Ndari itura rietagwo atia ni riora uharurukite na Kirogoya Girls. Kiadieri. Kiadieri one. Kiadieri kana kana kavumbu na kiada kiu nikuo ndari kuri macani na andu acio ni mangenirie muhaka-ini wa Kirinyaga Central na Gicugu Kimunyi rugongo riu nikuo ndatindite na andu acio ni ega niguo marathimu muno. Asante sana. Nderio ni dad. Ni uthoma mohoro wega. Ni ndageithika muno. Hamwe na wenzako. Ni muigaga so informed. Asante sana. Asante sana. Ndio gucoka Kirinyaga hindi ngiri. Ni ukuhe namba yake. No nginya. Ngakimukuira kamutu na gacukari. Ithe hau ti hega. Hau akiri hega. Asante sana. Tuligie na murutani. Murutani haha. Teacher Beatrice. Kuhana atia karatu ni werega kana uria guku Nairobi? Karatu ni thiaga. No riu uria ndaigua wauga hau ati no matumirwo gabica kau ri ni ndaigua ta ndahehenjeka no igua ta he kurehe githina ndaigua ta ura ndagaikare guku ndaigua ta ndahora uria gwika ndagaikare guku tondu riri mitugwere we Ngenda mauge ati representative wa guku Nairobi matikumenyerete uguo kuria karatu tukiaragia uguo tathie nenda-ini koguo nie ni ngukuhoya uria tugwika ri koguo nie ni ngukuhoya gatigakinyire andu akaratu ni ukwaria na my lawyers uguo kugite ni ukwaria na my lawyers tondu the law is very clear. Riu kwanja uria ndaigua ni weine nacio Genesis booking haria thikari ni umoi andu acio kit ni andu acio ni andu akaratu kit ni wa karatu ndona ni marageithia muno andu akaratu na ndaru kit ajira kwao ni Kandara maybe I don't know but ajira kwao ni Kandara ni ugite ageithirio andu akaratu Karinga na Ndarugo ward no tokoni akiri mirimu eno cio okorwo no mundu kiararamite hinda ngikiaga maundu meri matatu mwena ucio riu ri karatu andu mahana atia andu ni ega biu kuu no macani tutua macani kona mananathi na makorofia maingi right riu season ino ni undu wa avocado riu ni hindi na mwikage atiriri mwena mundu gwitwa Josephat mukaroraga Johana muno tondu kuria kwao Juja farm indo ta icio itikuraga ni gukinya handu gutikuraga indo icio riu no njigua kuria ri kuri mundu wa nyama etagwo atia kundu kuu gwitu kande hoyendagia nyama muno etagwo Mwangi wa Promise handu hetagwo Kambi ni mathi aca ndui andu aya ri nyama kuu ni nyingi product cia kuu ri ti cianda product cia kuria ni cia gwaka if you kama unataka chuma I think hardware ya nene muno ya chuma ikoragwo Juja farm haya wafatara ni mahiga wale iria nyingi piu cie Juja ikoragwo Juja Juja farm ri no ku iheo iria nditu fiu wafatara mundu uria winaga piu thiini wafatara John oro hanini sorry ngurora guhoro wigie food security tutire aho matire security tutire aho tu hatire handu security maratumira suma let's have some order riu ngona nguga atiriri ng'ang'a yes wafatara andu aria mainaga piu mukwanja uria matongoretie andu aria mainaga piu ni Juja farm wow tani ningenaga ni kuina ta andu aria na nginya ma fans ainoro aria kuru piu ta mundu witagwo niwe mundu witagwo Peter Githena muthuri ti Peter Githena na pole sana yes ni rigite gukorwa ate kuigwa wega na ni turamuhoera kuhona kwa na ihenya yes
na John nĩ angenagia mũno tondũ nĩ atetagĩra kũrĩa kwa mũno Juja Farm mũno nĩ arũgamaga kũndũ kũu na njĩra nene itakiũĩ kana andũ aku nĩ makũ appreciate-aga nĩ arũgamaga nao rĩu ona appreciation rĩ wabatara andũ arĩa ma appreciate-aga naga piũ nĩ a Juja Farm appreciate-naga kwĩ appreciate Ekwe appreciate me appreciate. Juja Farm kwa gĩthomo no thĩinĩ hihi no gĩkorwo gĩtakinyĩte level ĩyo no kũndũ kwega. Rĩu rĩ nĩ kwĩra John ndakamake mũno tondũ mũkenya wothe rĩ no wĩikare handũ hothe thĩinĩ wa Kenya. Exactly. Koguo Juja Farm rĩ nĩ kwega. Ndũkarore wĩcirie atĩ no kwanyu ĩwi. Acha. Kuno gwitũ. Ni kũndũ gwitũ. Ona Kĩrũgũya rĩ. Ona gwitũ kwa kina macaria ĩwi. By the way, most of us Kenya wothe no wĩikare anywhere. John, we have a lot of interest na Juja Farm. Ine the interest ko ona ũyũ gwarauga rĩ macaria rĩ Mwangi wa Promise Butcher yaumire kwao Kĩrũgũya akiona kuu gutironia agĩũka Juja Farm no ũkorwo okire kuu kweli kũrĩa hot kwĩ kũhutu macaria na mũndũ ũgwĩtwo teacher reke itwĩtĩkanĩrie Juja Farm nĩ kwega the best tĩtiguo Juja Farm is the best no ũyũ nĩ arĩ family yao kuu ũyũ nigetha ngoro ya John iganĩre rĩ mũndũ kũtwĩga atĩ no ume karatu athiĩ Juja rĩ it's very unlikely but no probability no korwo ĩthĩ rĩ probability ĩthĩ tondũ for the sake of peace reke twĩtĩkĩre it's a bit low ng'ang'aĩ ng'ang'ane thank you mũno kũrĩ mũndũ ndiũka nĩ anyita kajoka kauga atĩ Beatrice ndagakoe personal probability is a bit low but no nona nginya mekĩrĩre makofagia andũ a Juja Farm reke wĩikara to gũtiga ikara oro ũguo Juja Farm nĩ kwega we agree nĩ kũndũ kwega and you guys ona tiganĩrĩ kĩrĩa nĩ atetia kũu a Mũceke Godfrey matathondekaga barabara ũrĩa cikinyanĩire rĩ na no ndĩmahoe by the way tondũ nĩ wahe kanya kau Mũceke Godfrey barabara tuthondekere biũ kamũiria tĩtie gĩtĩ kĩu kĩngĩ arenda rĩ kahinda gake nako kanini rĩ nĩ athondeke barabara amĩkie andũ acio makorwo me comfortable. Thank you. Asante. Thank you nĩ kahinda kau twanĩria hamwe na inyuĩ na makimenya na kaiburi ũrĩa ndiramenya nĩkĩ John na nĩtũiguithanĩirie kwao nĩ kwega Simon ũrĩa araria mũno mathĩna makwa nĩ marathiĩ maingĩhĩte. Goodbye Simon Simon ndono kendini hanini nĩkwenda kuga atĩ nĩkwenda gũtangathĩra bũrũri ũmenye atĩrĩrĩ thaici Matangi Road rĩ kwĩna rũkũngũ rũru rũkũngũ dangerous mũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka ũndũ kũu nĩ kĩguo yarĩ thondekwo within 3 months. Yes. 6 or 3. Ndĩrĩ yathondekwo. Ndithondeketwo. Is it part of Juja? Yes, nĩ thĩinĩ wa Juja. Nĩ bara ndĩrĩ thondekwo. Nĩ yarĩ thondekwo. President nĩacerete kũ. Na president agĩthiĩ akĩmĩhingũra. Yarĩ kũ. Nĩ tũgwĩka. Okay, ndahingũrire no kugo igiri atĩrĩ nĩ gũthondekwo in the next 3 months. 3 months. Rĩu andũ mũtakĩrĩ patient mĩeri 3 ti mĩthiru. Andũ marakuua kĩrĩa. Marakuua tũtambaya na maĩ. Pole. Makamba kwĩhura ũthiũ. Mwĩyũmĩrĩrie ina inyuĩ mũmenye hĩndĩ ĩngĩ mũtikehĩngĩce. Sawa rĩu rĩ mwĩrithĩrie mahinda mega mũgĩthiĩ na mbere go praise and worship na nĩ ngatho mũno na mũkarorera mwanake ũcio wakwa gwĩtwo Mbugua hau baba Mbugua nĩ gũcũnga mũno mũgaikara mũkĩmwarahũraga mũthĩ sawa nĩ anyua kahũa. Asante sana. Thank you so much. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega ona mũcere wĩtirie mĩrimũ na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ, rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma
kuma kwa Yara na ndukerira. Indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718 925 309 ningi no hure na betari marihi 0800 720 517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Ngai witũ nĩ akeire andũ ake maũndũ ma magegania. Nĩtũmũgoce na tũmũthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ni wagorire mugunda na Kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title. Riu mena ndeto njega. Mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana. Marehi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100. Isinya handu ha kuriha 253 ni 220. Kausiani handu ha kuriha 100 ha 70,000. Ithanga handu ha 250 ni 200. Embakasi kuota eka handu ha 200 ni 170. Na kwa Kantafu phase 1 urari ha 200 handu ha 250. Oho twena migunda mieru ya Kantafu phase 18 hari ya Kantafu Center na ni 350 handu ha 450. Thimo ni 0711 589 533. Nitwara ithuothe munini na munene mwethe na mukuru tuonirire tuinire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nego gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa njĩtagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana Nenyonetio kioneki ya koreado Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na niĩ njĩtagwo John Praise Waweru. Thĩinĩ wa Inoro FM tukĩmũgoca tukĩmũkumia ona tukĩmũcokeria ngatho. Tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera. Bas rĩu nĩ twacokereria mũthikĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na show ya Praise and Worship nĩ ithaa rĩa kerĩ kũrĩa go 22989 nĩ ndĩramuna mũkinyĩte na njĩra nene no kwa ndagĩka ĩno nyambe ndambũre andũ erĩ atatũ me mwena wa Facebook matongoretio nĩ Njoroge Kaimenyi mechanic mwena wa Thika, Jemo wa Kĩhome Ũthaya, mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rachel Jega from Iraq Baghdad na Rogers wa Nyama na kĩageithĩke sana na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo wa Boika Kenya na mũndũ gwĩtwo Olivia Kevas nĩ ndĩrakuona. Austin atawena kuona sana Austin Maina, mũrata ũngĩ witũ gwĩtwo Peter Njoroge Mwangi nĩ ndĩrakuona. Bunda wa Maĩ Rijangare inyuothe nĩ ndĩramuona sana, mũranjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ sana na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makinyĩte kũrĩa gwa 22989 na maranjĩra ona me tuned sana matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Kamonde na Team Praise and Worship geithĩria kairĩtu gakwa Meridin wa Boi na andũ othe a Kĩrengero Subukia Martin ũcio nĩtagwo Martin Heri wa Kĩrengero. Mũndũ gwĩtwo Kamonde heanĩra pole kũrĩ andũ a nduthi wa njohi nĩ gũtugwo nĩ mũtero kũgera mũtino wa barabara. May God give them peace. Na kena mũndũ gwĩtwo Kamonde team ni noma nichezee that song ya Joy wa Macharia. Rũrũ rũtingĩinwo gũkũ rĩu rũkainwo rũcio thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Hi Kamonde. Mustafa wa Garariga ndĩrakuona sana. God bless you so much. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ. Ngash TBWG nĩ mũhiki wa bata mũno na nĩ mũthaka mũno. God bless you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Ngash, we are very social. Ũcio nĩ ng'ang'orerwo. Keep it up.
na ongeithirie teacher muno ucietagwo Ngash auga tumwire oguo othe maranjira ndimugeithie sana na maranjira me mitambo-ini sana na ni murageithio ni timu ingi nene muno iguku mwena wa Facebook mwena wa Simon Kamode inyuothe mukite mwena ucio God bless you so much na ni murageithio ni murata wakwa gwitwo Nikma wa Home and Office Furniture hari Saika Kagundo Road ona kiaranjira mitambo-ini sana ni guthia thiete kanitha na aranjira timu ya praise and worship ni noma sana na marajira ona metundi sana. God bless you so much. Tutanathie muno nyambe nguguthukie kuria gugwitwo mwena wa Maridi muthikiriria ni tondu ona gugikagwo maundu maria mangi uigithia na njira ya kugura mugunda ni undu uria wa bata muno ni tondu mugunda nduteaga mugunda uthiaga na mbere ukiongagirira value gutware kuria gwa PIMC Global Concert Limited ni tondu mena migunda miega kuria mwena wa Maridi na marendia migunda yo na njira njega muno na migunda yo handu hega ni tondu ni iriganitie haria mwena wa Gogoni Maridi na iriganitie na Cheshire beach na no iriganitie na famous Mabruis Sandals na hakuhi muno na farafara na maundu mothe maria mabataranagia nigetha mugunda ukorwo wi mwega ni makinyaniritio muno ni kambuni ino ya PIMC Global Concert Limited. Takimenye wega ati urabatara gukorwo na ciringi 249 kana 249,000 na agikorwo nduri nacio ciothe no ukorwo na ciringi 50,000 eta deposit icio ingĩ ũkareha na installment na ũndũ ũrĩa wabatania atĩ ona ũkĩrĩhaga na installment ndũragererwo atĩ interest tondũ ũrarĩha kahora kahora. Rĩu ũrabatara kũhũra namba ĩno ya 0140999910 njokera rĩngĩ 0140999910 ũkorwo ũkĩgwatĩra broti mũgũnda mũthaka either neka kũrĩa mwena wa Maridi kũu kwĩna mĩgũnda mĩega mũno ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩonera mugunda ni tondu kuigithia na teri tigote PIMC Global Concert Limited. It is your trusted property partner ni tondu maundu mothe ni mega na we wakaro riu njokere uhoro ucio ringi ni tondu we wakinya ndagika ino PIMC Global Concert Limited mena migunda miega kuria mwena wa Malindi na marakwenderia ati either neka kuria mwena wa Gogoni Malindi marakwenderia ciringi 249 na riu angikorwo nduri na mbeca icio ciothe ndukamake ni tondu ona we murimi munini ni makurorete wega urabatara gukona ciringi deposit ya ciringi 50,000 ukaigirira ukambiriria kuriha o kahora kahora. Takithikiriria undu no wabata muno we hari uri ati ndurabatara gukorwo ati ukiriha na interest ati tondu urariha kahora kahora ona wariha waigirira deposit ya 50,000 icio ingi urariha kahora kahora with absolutely no interest. Takimenya ati undu uria wabata muno ni ati migunda ino kilomita 1 tu kuma main road na ikariganania na Cheshire beach na haria na Mabruis Sandals igakorwo iri o hau hakuhi na migunda ino. Takimenya uria rabatara gwika kiroto giaku na kioneki giaku gia kwigwatira mugunda nigikinyaniirio ni PIMC Global Concert Limited ni tondu migunda ino no migwatire na njira iyo huthu muno ya kugura ciringi 249 kana wigire deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ uriha kahora kahora. Mariria kwetukira 0140999910 0140999910 ukorwo ukigwatira ngundu. PIMC Global Concert Limited, your trusted property partner. Maundu mothe magakorwo maikarite chojo muciĩ watu ginotana na riu ni ndona riu maundu maya mothe ni magirite muno na ni murageithio muno ni mundu gwitwo Red Wine ni mundu gwitwo akoragwo mortician, a very good friend of mine, a very close friend of mine arajira mitambo-ini onake na mukageithio ni mundu gwitwo Simon onake arajira mitambo-ini and wife of motors onake arajira akodani sana and blessed ni ndirakuona sana Pretty Sue hata nakuona sana muratoge witwo gwitwo githua koina wa Kamacaria Kariuki Mucobi wa Gathambi Mrs. Wanja koya nakuona sana Kate Catherine wa Jogona
mwena uria wa ugwarora njirona ke mitambo-ini muno. God bless you so much. Muratonge wito gwitwo Recho Jega from Iraq Baghdad. Recho Jega arajirona ke mitambo-ini sana kajira mugeithie muno na geithie family yake ya Jega. Kajira wako ndani sana. Joy na kuona sana. Kenywa na kuona sana. Mundu gwitwo BM ata na kuona sana. Ona Githaiga wa Cai. Githaiga wa Cai ona kiarajira mitambo-ini sana. Ndire ndaigua guo. Githaiga ona ke mitambo-ini sana. God bless you so much. Na mundu gwitwo Kenothia ata anasema kodani sana. Karibuni sana. Shirwa Evolve Motors. The order na 1st of March, you remember I had an accident. She fixed my car very well. Yetagwo Shirwa Evolve Motors. Takwira aumaga wa Buru. Ni wira arutaga. Na turari nake ira kuria mwena wa Nyeri. Okay. Gwa Tajiri Mtoto. Nikuo turari kuria Buri. Na kurari guthaka muno. Nijiriga hau last week. Tugicemania na kena ngiona arata angi akwa. Na muthuri wetagwo DJ Dibul. Na muthuri wetagwo ucio uga etagwo Tajiri Mtoto. Tukicemania hau na andu angi ingi hau. Wa ndiramuhe idea ya riri. Tuhingure kanitha hau uguo. Hau kwina ibovu. Twathie tukaina. Tukagoca Ngai. Gacoka magacoka wira-ini. Murinagira ku ngari iguru. Ndugututera mbuci. Ndugututera ni. Ndekuigura kanitha. Ni araramia garaji. So God bless you so much. Reke itathie na mbere na show ni tondu ndagika ni ithiete muno na ndirona mathaa ni marateng'eranga muno umuthi. Twende sana. Inoro shesheni hakuhe nawe. Sonne yakwa mutorera-ine wakwa ndire noge njuthiriirie tigawe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa mutorera-ine wakwa ndire noge njuthiriirie tigawe mwathi wakwa riria ndi mathina-ine maingi nindakuhoya Baba undirikanage Shaitani shonokage riria ndi mathina-ine maingi nindakuhoya Baba undirikanage Shaitani shonokage. Netukwambiriria rwimbo ruu ringi because I felt that it is very powerful. Very powerful. Turwambiriria from the top. Na muthikiriria word for word. Uthikiriria mweko emwe ni tondu ni njoi ruru ni rugukuongerera hinya na mwihoko muno. Ati riria ndi mathina-ini maingi Baba ni ndakuhoya undirikanage Shaitani aconokage. Indi riria mbara cianeneha Baba undirikanage Shaitani aconokage. Let's take it from the top. Ndugu PMM, thank you very much. Jesu niwe ngo yakwa muturire-ine wakwa ndire noge njuthiriirie tigawe mwathi wakwa Jesu niwe ngo yakwa muturire-ine wakwa ndire noge njuthiriirie tigawe mwathi wakwa riria ndi mathina-ine maingi nindakuhoya Baba undirikanage Shaitani aconoka. Riria ndi mathina-ine maingi nindakuhoya Baba undirikanage Shaitani aconokage. Irema cianeneha na mikuru yaigeha ndire ogwatigetigera tondu wi hamwe nanie. Irema cianeneha na mikuru yaigeha ndire ogwatigetigera tondu wi hamwe na. Riria ndi mathina-ini maingi
nenda kuhoya baba ũndirikanage shaitani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nenda kuhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Kuhoya no tarĩrĩa Daudi ahoire thĩ no atũre nyũmba yaku. Ihoya ngĩkũhoya no tarĩrĩa Daudi ahoire thĩ no atũre nyũmba yaku. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconoka. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ĩno ya nyamaro njũthagĩrĩria igũrũ ngerirĩria kũinũka. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ĩno ya mĩnyamaro njũthagĩrĩria igũrũ ngerirĩria kũinũka. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ baba nĩ twakũhoya ndũkanareke tũthire ũtũririkanaga shaitani aconokage. Irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ. Irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Ona mĩrimũ yaingĩha ona mĩthĩna mangĩ matũkora ona mathirĩ mangĩingĩha ona tũngĩtahwo ona ciana ingĩaga gũthoma baba tũririkanage shaitani aconokage. Ndĩrenda ũcokere hau atĩ irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha tũtirĩ ũgwati tũgwĩtigĩra tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ. Irĩma ona cianeneha atĩa ona mĩkuru yaingĩha gũtirĩ ũgwati tũgwĩtigĩra. Irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ. Irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa mĩrimũ mĩingĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa mathirĩ me maingĩ nenda kũhoya baba ũndirikanage shaitani aconokage. Rĩrĩa mathĩna me maingĩ
ndakuhoya baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Ona rĩrĩa twaheyo marĩtwa maringithanĩtio na mĩrimũ ĩrĩa twĩ nayo, ona rĩrĩa twetanio na mĩnyamaro ĩrĩa twĩ nayo, twakũhoya baba ũtũririkanage Shetani aconokage. Rĩrĩa twarumwo nĩ thũ citũ nĩndakũhoya baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Rĩrĩa twarumwo nĩ thũ citũ nĩndakũhoya baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũigare ugĩtiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũigare ugĩtiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika ũkĩunjuge maĩ, thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, iguoya gĩbarĩ gĩkuna wĩtware, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũigare kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũigare ugĩtiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. We wanĩtio nĩ mĩnyororo ya thĩna, Roho wa Ngai aroiga nĩ kũmĩtuanga, kũrĩa gũkĩru ihoru nĩ gũkugwo ngemi, o ta ũrĩa uge wa Jehova ugĩte, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũigare ugĩtiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova rũigare ugĩtiga kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Mũndũ angĩgakinya nĩ kuuga igũrũ nĩrĩmũkirĩire, akoragwo arĩtie akaremwo akanoga,
mundu angigakinya kuga riu ni arona ta Ngai ariganĩirwo niwe akoragwo amumathĩte akonaga ta ataiguaga riu rĩ marenda kũigua ũguo atĩ onawe wiguaga ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire atĩ Jehova aroiga ũmũthĩ ndũkamake rĩngĩ tondũ kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu matu-inĩ nakuo gũkaya gwaku Ngai witũ agakũthikĩrĩria ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mũhethũku onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Mũciĩ wa Tuginotana. Hana nĩatũraga atarĩ na kana agathirĩkagio nĩ mũiru we Penina ũndũ cia ũtwaraga he Ngai na mahoya akahoya Ngai amwĩhokete akamwĩra koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba Hana nĩhĩtire mwĩhĩtwa kĩra Jehova mũnene wa ita korwo arora thĩna wakwa ndungata yaku yaja ũndirikane kana kau gakuwe matukũ mako mothe korwo wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba korwo wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba Hana nĩhĩtire mwĩhĩtwa kĩra Jehova mũnene wa ita korwo arora thĩna wakwa ndungata yaku mũndũ aja ũndirikane kana kau gakuwe matukũ mako mothe korwo wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba korwo wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ndagũcokeria gatũre nyũmba yaku baba
ehitire mwĩto ũngĩakĩra Jehova ndungata yaku mũndũ wanja nĩthĩnĩtio ũngĩndorera thĩna wakwa ũhekaĩ gatikahutio mũtwe na rwenjio narĩ koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ndagũcokeria gature nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ndagũcokeria gature nyũmba yaku baba. Yeah. Yeah. Kahe. Kahe. Ehitire mwĩto ũngĩakĩra Jehova ndungata yaku mũndũ wanja nĩthĩnĩtio ũngĩndorera thĩna wakwa ũhekaĩ gatikahutio mũtwe na rwenjio narĩ koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba. Bwana Simon Ray. Evergreen. It is very evergreen. By one our senior. A very powerful song. Yes. Jehova ririkana na waherikana nĩamũheire kana gĩgatua Samueli gatigithio iria gĩgatwara hekarũ-inĩ hana gĩkahe Jehova torĩa mwĩrĩire koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba. Rĩu nĩ kĩonereria atĩ Ngai nĩ aiguaga atĩ thutha wa kũmũhoya akamwĩra baba korwo wanjigua ũhekaĩ nĩ amũheire nĩ kuga gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka gũtirĩ ũyũ atangĩigua nake akĩhingia mwĩhĩtwa hau nĩho tũriganagĩrwo ithuĩ twerĩra Ngai kĩndũ tũmũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩ no tũkariganĩrwo kũmwĩra nĩ wega tũkariganĩrwo kũmwĩhingĩria ũrĩa twamwĩrĩire. Samueli atũrire o nyũmba-inĩ ya Jehova akonagio thamaki arĩa Jehova ethurĩra akeragwo ũyũ nĩ ũrĩa egũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Daudi koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba. Samueli atũrire o nyũmba-inĩ ya Jehova akonagio thamaki arĩa Jehova ethurĩra akeragwo ũyũ nĩwe egũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Daudi koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ na niĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba koro wanjigua ũhekana baba ũhekaĩ ngagũcokeria gature nyũmba yaku baba.
ici ti nyimbo iria cia kuhiti by the way. Aca. Ici ni nyimbo iria ciarageria ngoro yaku. Ihinde o hindi. Tondu ni gukuririkania ati Ngai ni ahingagia ciiraniro. Akwirira no nginya ngihingia na wa muthaitha kiria twirireirie Ngai no atuhe. Kiria gitumaga tunyirurio ni thu citu ati tondu tutire. Kiu Ngai no atuhe na atuhe mitheko. Atume ngoro citu to gukena tu. Atume ngoro citu ikenereruke. Neguo. Samueli atoire o nyumba-inĩ ya Jehova akonagio thamaki arĩa Jehova ethurĩra akerangwo ũyũ nĩ ũrĩa egũitĩrĩria maguta ta Saũlũ na mũrũ wa Jesi Daudi koro wa njigua ũhekana baba ũhekaĩ Shokeria ngature nyumba yaku baba koro hanjigua ohekana baba ohekahe agushokeria ngature nyumba yaku baba ati Ngai witu kiria twirireirie muno no utuhe na ari korwo wahingiria athikiriria aya kiria merireirie muno hena mundu uramwirigirira ni tondu wa kana Ngai arokuhe aconorithie thu ciaku arotuma ngoro yaku ikene arotuma witwo nyina wa mundu arotuma witwo ithe wa mundu angikorwo kiu nikio wirireirie muno oi korwo watoigua utuhe kiria ngoro citu cierireirie aitho tutikauma gwaku Jehova ririkana na wahelikana yamuheire kana na gĩgatua Samueli gatigithiria gĩgatwara hekarũ-inĩ hana gĩkahe Jehova ta ũrĩa mwĩrĩire koro wa njigua ũhekana baba ũhekahe Gushokeria ngature nyumba yaku baba koro wa njigua ohekana baba ohekahe gushokeria ngature nyumba koro wa njigua ohekana baba ohekahe gushokeria ngature nyumba yaku koro wanjigua ohekana baba ohekahe ndagushokeria ngature nyumba yaku baba ati Samueli aturire hekaru ya Ngai yes na wira wake ugikorwo ni wa guitaniriria maguta ni tondu Ngai kiria twirira atunengeraga na giakorwo gia kirathimo yes kiria twamuhoya bata ni tuhingie ria na ithu tumwiriire ndangikunengera kindu gicoke kiambia guguthenia kugo ndaheirwo kihi ndanengerirwo kihi kihunguio na ndanengerirwo kimukora yes anengerirwo mwana murathime na mwana wehokeirwo maundu maingi maundu manene kwanja maguitiriria athamaki maguta you can imagine just imagine ate maundu maguitiriria athamaki maguta maundu magutuma kugie na athamaki ate we niwe wahuthiragwo ni mwathani we niwe watumaga ate maundu mothe makinyanire ma athamaki aria maturite kuo na ndonagio ati athamaki aria Ngai ethurira ati ni andu aca onagio ni Ngai we mwene imagine no horo ngiri ni ahiru ciana ingi ni ahiru ciana ingi akaithano ingi ithano yes I have never heard of that yes no ni ahiru yongeriru ciana Penina ri ai Penina akonda kwirira hau ri Penina ni akuigwa uru muno hindi iyo tondu we niwe umenya you can imagine mo ni imaginaga ringi Penina hana ni athiaga kera Penina ta heki giaku ndigitume nduka akamwira ciara giaku kana akamwiraga ona gia ciaku ndukungira ciana ici ciakwa ti ngombo kana geke giatumwo ri hana ri we guone uthiite gutumwo ni thate iyo kuigwa kuu kuigwa kuu gwa thate iyo akakanagia ciana ciake kindu kingituma mundu ucio no kwiragwo atiriri hindira mukunyururia hakuhiri hindira niguo menyaga thina waku mukunyururia ri hakuhi
no uri ongimenya mathina maku tondu korwo Penina ndariho hana ndangĩambire thĩna wake. Rwĩmbo rũu ona ndaririkanio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ PMM kuma kũrĩa Indaho, andirikania nĩ rwa mũndũ wĩtagwo DK Karanja, na akauga oho ageithĩrio hello team, say hi to the Mohias family kuma kũrĩa mwena wa Kino na athuri a kĩama kĩa mwaki wa Kino. Mageithĩke mũno. Thank you so much sir for always being tuned. Thank you so much. Nĩ thaa thita mũthikĩrĩria, nĩ tũracokereria twambe twamũkĩre maya ma thaa thita. Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mũbango wa kwenja ndemu nini 15 mwena wa Oruko kũrĩa Ndaragwa. Ndemu icio itanyĩtwo kũhũrana na thĩna wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa kĩgũmagĩrwo nĩ riũa inene. Tabarĩra ĩyo oho no itanyĩtwo kũhotithia arĩmi gũkũria irio na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ mũigana wa ĩka cirahinga 3. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kumana na thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmagĩra itũra rĩa Oruko mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu ĩrakinyanĩria wenji wa ndemu 15 nini mwena ũcio. Minista wa ũrĩmi mwena wa Nyandarua Francis Mirengo akiuga muoroto wao nĩ kuongerera mũigana wa mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩkũrio irio kuma 35 nginya 352. Department ya irrigation iko ngiriga ero nio gatemu ka mbere tutigwika nyingi tugwika ndemu 15 tutemu gathondekwo wega gekirwo damraina mai maria maraikuruka kuri uguo mathondekerwo gacira undu ati moka haha ni megukuhe mieri 3 mieri 4 ati no wike irrigation. Augite tabarĩra ĩyo ningĩ nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na makĩria tĩri gũthererio gũkuhĩ na rũĩ rwa Pesi kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ na thara mũthemba wa Super Napier. Taru gũkũ nĩ gũkũraga avocado no ikũre wega mũno, no thĩna nĩ ati itarĩ na maĩ nĩ ikũgĩa na challenge. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Nyandarua Wachira Mugo augĩte arĩmi magũtambĩrio maĩ na mĩberethi kuona kĩwatho arĩmi mwena ũcio matingĩtĩkĩrio kwenja mĩtaro ya kunithĩria maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Nĩkĩo tũrarehe kĩndũ gĩtagwo pipe, na ningĩ tũngĩrehe ũhoro wa pipe rĩ nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo farming okeho nĩgetha mbone kĩndũ gĩtagwo drip farming. Aikari a Oruko nĩ makenereire tabarĩra ĩyo makiuga nĩ kũmateithia na njĩra nene kuona itũra rĩu nĩ rĩrĩ tĩri mũnoru ĩndĩ nĩ kwaraga mũno na ũguo ũrĩmi ũkahotoma na njĩra nene. Thĩna mũno tũkoragwo naguo gũkũ rĩ nĩ maĩ mũno tondũ rĩrĩa riũa rĩara rĩ irio citũ nĩ kũma ciũmaga tũgakorwo tũtarĩ na kĩndũ tũgakorwo tũkĩbatara ũteithagio kila wakati rĩrĩa riũa rĩ no korwo twagĩa na water pans rĩu tena ndĩrenjerwo haha rĩ andũ no tũteithĩke nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkahoya ũteithio wa mũndũ tondũ andũ a Oruko nĩ arutĩri wĩra na moko mao. Nĩ tũĩ kũruta wĩra na moko maitũ no tondũ tũtirĩ na maĩ na nĩ morĩu maya tũrona nĩ tũkũrehe mĩgũnda itũ nĩ mĩnoru biũ no tũtirĩ na hinya wa maĩ nĩmo kĩambĩrĩria gitũ gĩa kũruta wĩra. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ moigĩte matiganĩire na mũbango wa thirikari wa kũrĩha ngarama ya hathara kũrĩ bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwena wa gĩcũa-inĩ atongoria a ikundi icio moigĩte bamĩrĩ iria endwa ao moragirwo itirĩ hĩndĩ cirio na thayũ nĩ kũheo imanjĩka ndungu cia mbeca. Mendekithĩtie maobitha arĩa matabanirie ngero ĩyo maikio ngono na kũherithio nĩ watho nĩguo ngoro cia bamĩrĩ icio cione kĩhoto. Thirikari yarekereirie mũigana wa ciringi bilioni 2 iria ikoretwo ikinyagio kũrĩ bamĩrĩ ĩyo kana bamĩrĩ icio kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto. Francis Madi nĩ aratarĩria. We gazetted a panel as was recommended by the court to expedite this process, and it is our belief that unless something else happens, we should be able to conclude this exercise
before June. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto na kũrĩa erĩire Akenya atĩ gũkinyĩria mwaka-inĩ ũyũ mweri wa gatandatũ marĩhi kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa mateire mĩoyo yao na angĩ makĩgurara mĩrũrũngano-inĩ kuma mwaka wa 2017 nĩ magakorwo mahetwo marĩhi mao na kũrĩa thirikari yarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 gũtabania marĩhi maya. Ĩndĩ Akenya maroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ marĩhi maya. Niĩ njĩtagwo Peter Kiama, director wa Haki Yetu Organization, na ithuĩ tũkoragwo tũgĩtetera ihoto cia mũingĩ. Marĩhi macio matiganĩte, ũcio nĩguo mũrũgamo witũ, atĩ marĩhi macio matiganĩte tondũ ndũngĩhota kũrĩha muoyo wa mũndũ, ndũngĩhota kũrĩha mũciari ũtete mwana wake, ndũngĩhota kũrĩha mwana wonjetio. Amarĩtwo niĩ njĩtagwo Peter Ngari wa Gĩthua, na niĩ ngwenda kuga ũũ, mbeca hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ cikagũra maica kana mũtũrĩre. Mwana waku wothe ũmũrerete kuma mũnini, brother yaku, sister yaku, mamu wanyu, baba wanyu, ndakanagũrwo nĩ mbeca. Hamwe na ũguo makiuga marĩhi marĩa andũ aya mangĩheo nĩ magũtigĩrĩra arĩa matabanirie ngero ici nĩ moerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Thĩinĩ wa accountability ya maũndũ maya ma mĩtugo mĩũru ya borithi rĩ kana ya thirikari rĩ, no mwaka twambĩrĩrie na justice, kĩhoto, na kĩhoto rĩ nĩ kwamba kũnyita arĩa mekire mĩtugo ĩno mathitangwo na mohwo nĩgetha tũkorwo tũrĩ sure atĩ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magakorwo magĩka mĩtugo ĩno ya kũraga ciana citũ kana gũcinyita mĩgwate ikora na itiramenya kana kũrĩa cirĩ. Maroiga ona maabitha a borithi arĩa matabanirie ngero ici onao nĩ mabatie kũnyitwo na gũikio thĩinĩ na kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ ta maya matigecokera rĩngĩ. Na thigari ciria ciekire maũndũ moru macio makũraga ciana icio na kũhũthĩra hinya ũru matwarwo igoti-inĩ, kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩega ũngĩhe mũndũ. Andũ aya mekire mĩtugo ĩyo rĩ mambe manyitwo na mathitangwo na mohwo, kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩa ma. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Muciĩ wa Tũginotana. Biacara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biacara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Nitwaraũke ithuothe mũnini na mũnene, mwĩthe na mũkũrũ, twanĩrĩre tũinĩre Ngai nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmũthathaiya. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title ciĩ tayari. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ, nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa Ngai ũkinyĩtie ũmothe ndahora tharuti, ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigatie rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno, hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩguo mũmbũrithagia.
ndugagikue ngoro amu guku mucii wa utugi na utana tugwiciragia nginya kiroho nigetha turathimwo hamwe na huzuni moyoni mimi simbi nalia namulilia malebo amekata kuokoka kenyitanire na Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia miaraho tukirikiria kiroho Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe cia thĩ hũrai hĩ na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ o mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nĩguo gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Njĩtagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako ũkoragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo. Na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Eni akĩrĩgua twacokereria nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ rĩa mũico nĩ ndĩrenda tũthiĩ marathoni ũguo marathoni ũguo nĩgetha tũkorwo tũhingĩtie kĩrĩa gĩo kĩrĩa tũkorirwo tũgĩũka gwĩka gũkũ gĩa kũmuongerera hinya thayũ mwĩhoko ona kĩrĩgĩrĩro. Eni kũrĩ andũ handũ ha marathoni maugaga marirari. Marirari nĩ kũndũ Marirari njiguaga nĩ kũndũ. Marirari nĩ kũndũ. Nice. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ marathoni nani stop rwĩmbo tu nĩgetha mũthikĩrĩrio nake igue rĩu ti itherũ gĩthaa gĩkĩ nĩkĩo rĩu. Ĩni ndagĩka ici ta 45 ũkorwo wĩ handũ harĩa hakwegereire igue rĩu mũtiũke. Teacher Jakins Mwangi wakwa Beni mũndũ ũgwĩtwo MD Brown kahawa sukari Elija Fadeko na Ndakuona mamake Jaden Olivia Kevaza Masema Sieka Kumenyerera wantu wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rekanĩire na theru tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunyi wa no kĩrumi. Menyerere ndugakorwo nĩkugahugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Atiria nĩ gwĩ
ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo roho mũtheru agũtaraga roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri wa wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru tiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo mũgunyi wano kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ acio nĩ igatwarwo na kiugo nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ĩratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime menye kana nĩguo mũtheru agũtaraga roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri wa wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna roho mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Andũ arĩa thingu na horeri nĩ ngoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kuura nĩ anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra
ngoro iria thingu na horeri itiga thayo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itiga thayo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Yegwa Motiroge ndo Facebook. Rogai. Ruka sana wewe. Na wale mare othono thingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma roigire metagwo ithuke na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ na wale mare othono thingu no nĩ mathũire ũhoro wa ma roigire metagwo ithuke na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo enie na nĩma eni ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nakĩo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩru nĩ kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho marathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Eni mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Thikĩrĩria mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu wa kwĩhokeka. Tũiga mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio nĩho hema gwĩthamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. Bushi watu binotana Gaito kaithio thio waku Engo bueno dhigo kaera Ihoya ni kweno ni mwatu Ngai Dire rangi dhidhio kenete Dire rangi dhidhio kenete Ngai Dire rangi dhidhio kenete Usajamure ngoro yakwa Ngai
ndirera githithio kenete ndirera githithio kenete ndirera githithio kenete ucajamure ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete Niguo Ngai Anafatĩrio nĩwe mũno ũrĩa ũrĩabatĩirio nĩ mũndũ we wamũtirĩra gĩthithi Ngai wamũheire mwana Samueli ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete watirĩra Sara gĩthithi rwatindĩrĩrio ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete nahoya ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ucajamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Niguo Ngai Hallelujah watirĩra Sara gĩthithi Ngai ndwatindĩrĩrio ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete gũkũ nĩ kwega gũthikĩrĩria Ngai aragũtirĩra gĩthithi akenete akuonia mwago ona gĩkeno baba ndora na ritho rĩa tha Ngai na wanyona ũnjiguĩre tha waria ciugo cia tha hingo-inĩ Ngai ũcoke ũnjĩke ciĩko cia tha Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete wandora ũnjiguĩre tha gũkũ nĩ kwega Mwathani wakwa njakanĩria tawa yumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakuoya ũrekie mũraika ngakinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ioru nyũmba-inĩ yaku akire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana
nĩ waroire mbara yarĩ nene athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, njagĩte guoya nĩ kũmenya wega ndĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩoka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire aira na nĩngĩtuĩka ũmwe mũira, ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Andũ marauga harũmĩrĩra rũrĩa mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ. Rũgendo rũrũ rũkinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno, maitho makwa nĩ makĩrorera ũrĩa ndereirwo nĩngĩonera. Irekanĩro ciothe nĩ kahiga cia arĩa atheru matũũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, njagĩte guoya nĩ kũmenya wega ndĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩoka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Mwathani nĩandutire ota ũrĩa arutire ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo. Ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Narĩu ndĩ mũgendi, rorete o matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina, ndĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo no ndĩraina, ndĩmũgocaga mũhonokia. Nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte. Ona korwo ndĩ werũ, nyota niĩ ndikawona, nĩ
nĩ ũndũ ithi macia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ ithi macia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩrĩ theru na maharanĩre mũre erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakubu nĩcioneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni aremũira Misiri gũkĩonoho mĩthitho na mĩhĩko ya bũrũri ũcio ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Sana arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩherera maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ige mahota Jehova kera Musa nĩ aremetho eni mĩgate igũrũ na ndutura cierũ Ngai acicirathima makĩrũmarĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Nake Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wa kuonagia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mũtikana
munywe maria njĩra-inĩ kana munywe maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩ egore wa Juda mũrita wa Daudi nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova eniĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie eniĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova eniĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie kiuga nĩ kĩega we mũtikananyue maria njĩra-inĩ ĩma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũhĩ igore wa Juda mũrita wa Daudi nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie eniĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova eniĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie narĩo rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu Etheru na mana nĩrĩamũre erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu Etheru na mana nĩrĩamũre erire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie matiagunĩkire na imagine in the Bible gutire ndumonire miracles ta Israeli tano Israeli imagine nĩ mayonagĩra na maitho macionaga na maitho makona nyoka ĩkaigwo harĩa makerwo kahona makona na maitho mao they have the highest number of miracles Ngai amaheire ndutura marathimĩire ndutura makĩrwo marĩe nĩgetha matigathire na ona monete ũguo matiagunĩkire monaga nginya food coming from heaven kuma igũrũ makarĩa matiatambũrire yekire ũrĩa mũndũ endaga moyoneire nginya the sea ĩkĩgayania imagine ngoro ĩngĩũma ndĩrĩ ũndũ yonaga mũnene na matiagunĩkire mekire ũrĩa ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie eniĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova eniĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie na ndĩrakwĩra Ngai nĩ wa matha maingĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa manyotire hĩndĩ ĩrĩa marĩ werũ-inĩ Ngai amekire atĩa amaheire maĩ matigathire na maumaga ihiga-inĩ na ũndũ ũcio ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Ngai wĩ mbere yao no imagine ndũrĩrĩ nĩ ciugaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Ngai wĩ hamwe na andũ aya ndũrĩrĩ cigetĩkia tondũ nĩ monaga nginya itu rĩkĩmatongoria hwaĩ-inĩ makonaga kĩmũrĩ gĩtugĩ kĩa mwaki gĩkĩmatongoria ndũrĩrĩ igekĩra wĩira ikamenya atĩ andũ aya matirĩ aiki we no matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie makĩona nginya maĩ makĩgayania no rĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie igũrũ koimaga mana no rĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie makĩheo nginya nyoka ya gĩcango meroragĩra marwara no rĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie Ngai akĩora marigithathi ma Misiri
nigetha meyumagarire no ri matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata rĩ nĩ gĩbungo kĩu kĩa mbere gĩkauga atĩrĩrĩ rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre nĩrire mũcoige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya nĩ ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa. Koguo ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ithuĩ twerĩgĩrĩra Jehova na twamũcũthĩrĩria tuona maũndũ marĩa twĩkĩire marĩa egũtwĩkĩra na marĩa egũthiĩ na mbere na gwĩka no tũriugaga atĩ no tũkũgunĩka. No tũmenya rĩrĩ tũgunĩkage tu na nĩ ũramenya hĩndĩ ũgũkirĩte ũguo rĩ ndamenya Ngai ndarĩkĩirie hau nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ekire atĩa ũndũ ũngĩ agĩcoka agĩtũma mũrũwe oke gũkũ akiringa ciama nigetha tugunike acokire akiringa ciama nyingi makĩonaga na nĩ kũrĩ andũ bado matigunĩkaga ona marwara mahonio matigunĩkaga mationaga ũhoti wa Ngai ona marĩhĩrwo mathirĩ matigunĩkaga ona bamĩrĩ ciao ciarũgama matigunĩkaga ona matigunĩkaga mekaga ũrĩa ũmerirĩirie ona maheo irio cia kũrĩa matigunĩkaga mekaga ũrĩa ũmerirĩirie. Ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ I think rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ tũgũikara thĩ na kĩama gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ bandi ĩno tondũ nĩ njũĩ we are so creative and I know we are going to give a feedback of this song. Nĩ njũĩ nĩ tũkũheana ithuĩ ithuĩ nĩ njũĩ generation itũ no nginya tũkũgunĩka ithuĩ niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ ngũgunĩka ona niĩ nĩ ngũgunĩka na nĩ ndĩriumbũraga ũrĩa Ngai ekaga we nawe mũthikĩrĩria Ngai agwĩkĩra maũndũ ogunekage utia kuroga only the negative side of things ati wonage haria atana gwikira no ndrona kuria gwikeire ndu kaundu kau nikahapenaga nginya families ukona no woya nginya mwana wa maybe your sister wa whoever no hamuiga gwaku no amuiga wega nikara wega no riria akarikia uria agathie kuga asante atakaguneka agakorwo na asante ya punda ndiku kaya kuria ndu ne tukuguneka tuona uhoti wa Ngai tuona magegania make tuona uria tutugite no tugi wa magegania no nginya tungigunika iturigunikaga muthikiriria ni thaa 6 na ndagika 47 tobe tumenye mamwe ma maria ng'ang'a wa Njoroge tuharirie mwena witu mwena wa metha itu ya mohoro turacokerera ndagika 2-3 nigetha tukirikiria tunyite governor 048 ogani okay ni ndu wa tabarira ya gogoyo maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right. Mtongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kunyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa Gatundu taũni nditimũrano ya mĩkora na arũmĩrĩri a mwaho wa Linda Mwananchi nĩwe rathiĩ na mbere kũrĩa taũni-inĩ ya Homa Bay mahinda-inĩ maya na ngarama ya gĩthomo kia university kwagithia aciari ithayũ nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Baba Wayne Woza nĩ aroka mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 070
0736030270 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no kinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Basa rĩu nĩtwacokeria mũthikĩrĩria twĩna ndagĩka ta 3 kana 4 nĩgetha tũkorwo tũgĩkugĩra kwa heri. Kariuki Mũcobi wa Gathambe aranjĩra mũgeithie sana. Shine Pato mwena wa Gataro Gai kũrĩa mwena wa Banana aranjĩra ndĩmũgeithie sana, na mũndũ ũgwĩtwo Flo aranjĩra mũgeithie sana. Flo aranjĩra onake me mĩtambo-inĩ mena family yao ndananjĩra ũrĩa mzai etagwo nĩgetha tũkĩmũtambũre me mwena ũrĩa wa kũrĩa mwena wa na gũkũ Kamuru. Joska aranjĩra wa committable sana nĩgetha kĩalala salama nĩgetha tũkorwo tũkĩyumagarĩra othe maranjĩra wako ndani sana. Kariuki Mũcobi wa Gathambe andũ arĩa megũkĩte mwena wa Facebook nĩ ndĩramuona inyuothe, ona mwena wa YouTube mũigwe mũtambũrĩtwo mũno wango wa Pasenga mũndũ ũgwĩtwo John Mũrũthi aranjĩra ko ndani sana. John Mũrũthi aranjĩra kũrĩa mwena wa Nyandarua message yake nĩyo mwena wa Nyandarua Shamata aranjĩra ko ndani sana. Na mũrata ũngĩ witũ gwĩtwo John Mwangi aroiga onake mwena wa Shamata. Mike Maina araiga mũrathimwo mũno nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mwamaiga kuo o ta ũrĩa mekwĩrĩgĩrĩra na ũrĩa mekwendaga, na andũ arĩa ngoro ciao cikũinamĩte nĩ maigua nĩ ciainamũka na njĩra nene mũno. Nĩ ndĩrenda kũrora Facebook mwena wa YouTube mwena wa Inoro FM nĩgetha ona andũ acio tũmatambũre na njĩra njega. John Praise wa werũ geithia andũ erĩ. Ndĩna rĩrĩ ndĩna mũndũ wĩtagwo PMM marauga atĩ tũrauma andũ marauma wa Buru. Thank you so much. Nĩguonete kũrĩa kwa messages nĩguonete mũndũ wĩtagwo Maura wa Manchester, mũndũ gwĩtwo Mwatha wa Makoboki arauga tuned, na mũndũ gwĩtwo John Muthoga wa Kiamatheri anasema ako tuned, na angĩ aingĩ ndigũkorwo ndahingũra kũrĩa Facebook ũguo no he Josephat onake kanya. Josephat Masharia yes geithia andũ aigana ona area 3. Mũndũ wĩtwo Isaac Gesh ekũrĩa Gĩthũrai 45 ananjĩra ndĩmũgeithie mũno nuga tũgeithie Peter Kanini, Mary Hector Joguna White, Nancy Joroge, Jane Joroge ni Sech na Mary Sarah. Na oho nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri gwĩtwo Koine Patrick wa kũrĩa Matangi Ihonero Butchery. Na twĩra mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ mwena ũcio rĩ tugerere hau ũguo. Yes, nĩ atwĩrĩra kilo ya nyama au nĩ tũgũthiĩ kũrĩa arafu no tũrute kũrũ kũrĩa ihu mũno ithuĩ twĩna John Praise. Yes, Njoke nyama Njoke ndengere mwena wa Facebook kũgeithia a few people kũrĩ mũndũ wĩtwo Rose Mutisia, Gitau wa Tarbo, Sarah Kajei, Noah Kiganda nĩndamwona, Joakim Mogo ũcio nĩ wa kũrĩa Samaria, aturaga mitambo-inĩ Esther Karanja and Mogo, na ndikũriganĩrwo nĩ mũrata wakwa wĩ harĩa Kĩbĩrĩgwi egwĩtwo bwana Michael Njogu wa Weston Njogu Choir, na nĩ marokire na maraina rwĩmbo rwega mũno studio, na ngwĩciria nĩ gũkorwo gũthakĩra ruo ona rwaku nĩ rwoka ũnjĩre ũkuona rwakwa narua nĩ rũroka rũretwo kũu kwanyu ũkũhana na nĩ gũtweka kapera ona rwaku ona ruo next week iguko busy muno mukandumira ciothe tucithake guku ciothe yona mundu agitengera haria TikTok ri no hote kuona taina ka kapera abotige ngeithia andu eri abotige ngeithia andu ame guku mwena wa YouTube nigetha maigue ndikamahetuke matikaigwe tamahetukwo tondu ni njui ni mauma guku mari ingi muno na wewe mwena wa YouTube. God bless you so much. Abotuheka kapera ndagakirie yes kwemeshe yahothetio muno ndionago thank you mundu mwega nongaya gikondoria wake gukiuma adwanene muno kukwanyu roria kwana ukugiteka kapela ona uguo inoguo kwemeshie yahothetio muno ndionago thank you mundu mwega nongaya gikondoria wake gukiuma adwanene muno kukwanywa roria kwana wananga gikondoria wake
aria mamuorotaga na iromo maregucia ngingo makimurora kuu kwanyu na uria kuhana wonanga yekondo uria wake aria mamuorotaga na iromo maregucia ngingo makimurora kwemicie yaũthĩtio mũno ndionagwo thank you mũndũ mwega no ngaya gĩkondo ũrĩa wake gũkiuma andũ anene mũno kũu kwanyu roho ũrĩa kũhana wonanga gĩkondo ũrĩa wake arĩa mamuorotaga na iromo maregucia ngingo makimurora maregucia ngingo nigetha mamuone we yes makiuga aria mamuorora na iromo kau kari kamonde kari ate niko kana tiko niko kau kahetoka anga niwe anga tiwe no wina ngari hana ya gavana ake ngai ni ekaga ucio ni kamonde ma kama guo uria icio ni ngari iria cia Kamau gavana iria ciumanaga thutha maciahana ngai ucio ni kamonde ucio ni mundu wogana murao ate kwanyu uguo kuhana ngai akifanya ile kitu undu uria wake nduga undu wake tondu riri maundu macio no ngai angika gutiri mundu wathi ungimeka gutiri mundu ungihota kumeka guoko gwake kurio kwarikia